Itũra-inĩ rĩa Kamũirũ wadi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mũgũnda-inĩ kwa mũrĩmi Tiswale Abdara, arĩmi mekinyĩtie kwa wũingĩ kwamũkĩra mathomo ma kũmahũra njeki mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Mathomo maya makinyanĩirio nĩ yunivasĩtĩ ĩmwe ya bũrũri wa Amerika ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Swambo. So here in Kenya, where we work with Katuru Concepts, we work with government agencies and television stations that use our materials in their educational programs. However, content is available for numerous other countries. We have known use of content in about 130 other countries. Hili shirika liko kwa university ya American, inaitwa Purdue University. Na tunashirikiana nao kwa njia ya kwamba wanatengeneza video ambazo zinaeleza mbinu za ukulima. Arĩmi mathomithĩtio njĩra cia kũhanda, kũgitĩra na gũtumberia mĩmera ĩtiganĩte nĩguo mongerere magetha. Hena distance ya mbembe. Ako nĩ ũrenda kũhũthĩra mbembe na mboco rĩ, intercropping rĩ, handa raini ĩmwe tu ya mboco gatagatĩ nĩgetha ndĩgakuhĩrĩrie mbembe. Ici tuone hena distance ya mbembe na hena distance ya mboco na mbembe. No mahetwo gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩhonokia mbeca ũrĩmi-inĩ na njĩra ta ya kũhũthĩra mũhu wa riko kũhũrana na igunyũ ta tũtambi. Nĩ twa understand maũndũ tũtaroĩ, nĩ tondũ nĩ twathomithio ũhoro wa mbembe, ũhoro wa igunyũ iria irĩaga mbembe, na twerwo atĩ mũhu nĩ mwega ũngĩkĩra mbembe ĩyo ĩ nini, na tuonererio njĩra ya ũrĩa ũngĩmenya kĩgunyũ kĩu gĩkĩingĩra. Ona marigũ nĩ twerwo ũhoro wamo, nĩ twerwo weevils iria irĩaga, na twakĩonio na tuonio gũtema mũramba na kũiga hau thĩ tũcere, na tuona igĩcorrect weevils icio tũtambi. Arĩmi maraheo mathomo maya rĩrĩ thirikari yũrĩtio gũtigĩrĩra matũra maingĩ nĩ matambĩrio mĩtambo ya internet nĩguo kũhũra arĩmi na onjoria njeki. Wanavuna maharagwe, wanachagua yale mazuri, wanakausha na wanaweka kwa kibuyu. Alafu wataitumia kufanya nini? Kupanda shamba. Na hapo hawatumii pesa mingi kununua mbegu ya maharagwe, kununua mbegu ya njugu, kununua mbegu ya grains. Zile walitengeneza wakaweka na teknoloji yetu ya jerrycan bean storage. So imekuwa ikisaidia wakulima kurudisha chini pesa ambazo wanatumia kuinvest katika upanzi na kazi za ukulima. So we're very blunt. We've had an excellent working relationship with the government of Kenya in terms of getting this content available to people, and we've worked very effectively with government agencies, non-government agencies, and numerous other institutions in terms of deployment. So we see this as a really wonderful opportunity. It's collaboration between all entities. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamũirũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.